Thikũ nini kuma ngwatanĩro ya Azimio yaheana marĩtwa ma amemba atano arĩa mekũnyita itemi mĩario-inĩ na thirikari. Rĩu nĩ kũronania ta ngwatanĩro ĩno ĩ makombe-inĩ ma njatũkano warĩ thutha wa mũnini wa Raila Karua gũtongoria mũcemanio wa KEHERIINI wa atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa ciama ciao ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa Twitter, Karua arekereirie mbica cia we na mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi, akiuga auma na mũcemanio na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreĩta kamwene. Ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ Karua atabanĩtie na atongoria aya thutha wa kwaga kũnyita itemi mũcemanio ũrĩa waharĩrĩirio nĩ Raila Odinga kerĩ ga kiumia gĩkĩ, agĩcemania na ambunge kwarĩra ithabu rĩa timu ĩrĩa ĩgũthiĩ mĩario-inĩ na thirikari. Dalili ciothe rĩu ikĩonania kwaya nĩ ihinda rĩa kwĩhurĩria o mũndũ na gake. Ndirona gĩtũmi kĩa manugune tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ oĩkaine, ona rĩa mbere rĩetirwo ndaguciria Kalonzo, ndaguciria arĩa angĩ marĩ nao okire arĩ wiki, na nĩ kahinda gakinyu andũ arĩa marahũthĩrwo kũhũra rũrĩrĩ gũkorwo marĩ mwena wa Azimio mamenye kũngĩkinya nĩ mbũri ĩragayanwo gũtihingo magetwo. Thutha wa marĩtwa ma timu ĩrĩa ĩgũthiĩ metha-inĩ ya mĩario kũrekererio gĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, kũrerĩkana Karua na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ manugunire nĩ kwaga ũmwe wao ithabu-inĩ rĩrĩ. NDERETI rĩu yamũkĩrĩtio nĩ athiriti ya hakuhĩ ya Odinga, makĩo gũtirĩ ũguni Karua na mbũtũ yake marehire kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya Azimio yũrĩtie aruna wa Kenya Kwanza makagĩa na gĩikaro kĩa mbere kĩa hamwe Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. What we are noticing is that Kenya Kwanza is not serious in this discussion. Is not serious at all, because if they were, then we would expect them to pick up serious people to come and sit with the rest of the team. Interest cia mauti Kenya tũretwo wega mwena wa Kenya Kwanza no ti mwena wa Azimio. Na mũngĩmenya andũ arĩa maheire Raila Odinga kura nyingĩ after rules nĩ andũ a mauti Kenya, no hĩndĩ kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ serious mathi kwarĩrĩrio magaikio nja. Mũcemanio wa Raila Odinga na President William Ruto kũiguanĩra ũrĩa mĩario ĩgũtabarĩrwo na ũndũ ũngĩ wĩrĩkanĩte kũraraka gĩkundi gĩkĩ gĩa kamwene kuona matiarĩ na riboti cia mũcemanio ũyũ. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti marauga mĩario ĩno yahota gũcemania na mageca ona ĩtambĩrĩirie, amu gĩkundi kĩnene kĩa atongoria a Azimio marauga timu ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa ndĩrĩ na ũtaũku wa kĩrĩa agenda cia Azimio irongoreirie. Continuously tuna dialogue tunaendelea, lakini tukiendelea na haya mambo ya kuwa kila wakati watu wameshindwa kura ama hawajafurahishwa na matokeo ya kura, basi tukue na national dialogue, na tukifika pale mezani hawazungumzii masuala yetu. Na Wakenya wameona juzi tu, tumekuwa watu wameenda barabarani, maisha ya watu imepotezwa, biashara zimeharibiwa, nchi uchumi haujaweza kusonga mbele, lakini wakati ule tunasema sasa kuna nafasi ya kuzungumza, unapata masuala ya watu yanasonga nyuma. Kwa hivyo kidogo kuzungumzia kila siku tuwe na national dialogue, at the end of the day inakuwa ni dialogue ya watu wawili ama watatu, sio national, sio ya kitaifa, ni ya watu wachache. Natoka uga makiarĩrĩrio horo wa ABC moneka nĩ possible wa separate ithurano cia president na ici ingĩ, tondũ gĩthurano kĩa MCA gĩtikorwo na thĩna, gĩthurano kĩa MP gĩtikorwo na thĩna, gĩthurano gĩa senator gĩtikorwo na thĩna, women rep gĩtirĩ thĩna, governor gĩtirĩ thĩna, gĩthurano kĩrĩa twĩragwo kĩna thĩna nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa president. If it is possible gĩseparatwo na ici ingĩ gĩkwo kĩrĩ gĩiki. Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mbũtũ ya Azimio nĩ harĩirie mũcemanio kaunti-inĩ ya Migori, mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte ũtanyĩtwo gũtarĩria ũrĩa mĩario ĩno ĩtagakũbobana na kana Azimio nĩ handĩte na ũrũmwe wa kuona maciaro ma mĩario. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.